kuma ũrĩmi wa mboco, marigũ, mbembe, nyeni mĩhĩrĩga ĩtiganĩte, minji hamwe na maciaro mangĩ ma mĩgũnda, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata Embu nĩkuo kũrarugĩrwo maũndũ maya mothe mũgũnda-inĩ wa gũthomithia arĩmi ũrĩmi ũyũ mũgũnda-inĩ wa Don Bosco. Lengo muhimu sana hii demonstration farm ni kuelimisha watu wetu, kwanza wale wa chini kabisa, njia mzuri ya kutumia maji kidogo na kuzalisha chakula mingi. Ongero ndagike no kukoretwo kuna thina muingi muno wa mai ni undu kuna climate change rira ndi cenjetie muno na koguo urimi ira turari mathi kwisi no nginya tukorwo tukimenyerera mai niketha tubote ona kuruta irio ira itaratumira mai maingi. Technology ya Israel oga compare na technology ya Kenya tu net importers za technology ya urimi. Koguo ni technology tu turenda tutirenda kuvewa aid kuvewa mbesa turenda tuye technology yo yao tuke guku tumitumire tuthondeke irio. Ũrĩmi ũyũ ũrakinyanĩrio kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrĩmi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ thirikari ya Embu ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Israel ũrĩa wanjĩrĩirie mĩaka ĩrĩ mĩhetũku. Tumetembea kwa greenhouse tukaona they are using drip irrigation ambao maji ni kidogo sana na unakuta kuna nyanya mingi sana, unakuta kama ni mboga ambayo iko in the open ground they are using very technology using very little water, na unakuta pia mboga iko sawa kabisa, kama ni peas iko sawa kabisa. Na tura introduce technology thini urimi ni tugukorwa twanyita imwana na twaicokia thini urimi tondu the future of this country ngwiciria thini wa youth yetu na makarega gwoca agriculture seriously, then ni tukoro ritu twakuca na tukoro niko tura import irio kuma nthi icio ciengi. Nĩ ũrĩmi na mĩtambo ireka mathabu ma kĩrĩa mũmera ũrabatara na ũguo mũmera ndũraheo kĩndũ gĩkĩrĩte kĩrĩa ũrabatara. Ongero ũrĩa tuona ũmũthĩ mũmera wĩkĩragwo maĩ o arĩa marendeka, fertilizer ĩrĩa ĩrendeka, na koguo tondu kwĩna ithimi cia kũmenya mũmera ũrenda ndũĩ na ũrenda mineral icio mathaa marĩkũ. Rĩrĩ nĩ tũkwambia kuinda andũ gũkũ in groups nigetha mone ũrĩa ũrĩmi wa kisasa wekekaga, uri uratumira technology no gatumira ile ningita prudence ya utumiri wa resources, kwa sababu kitu imetumiza hapa ni maneno people can go to the ground and advise the farmers kwenda kuelimisha wakulima njia zile mpya za kulima za siku hizi kutoka kwa ile ya zamani ambao unatumia maji mingi na hakuna faida. Mitambo ĩno na ũrĩmi ũyũ nĩ ciratwarana na mĩgũnda mĩingĩ ya aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Nĩ ũgũteithĩrĩria mũno arĩmi kuma Mount Kenya makorwo makĩbota gũthoma njĩra iria makorwo makĩbota kũrĩma, makorwo magĩtũmĩra maĩ manyinyi, rĩmba nyinyi na nginya ndawa nyinyi, na ũguo meka nĩguo mekorwo mena profit makĩria. Rĩu arĩmi marĩkia gũthomithio ũrĩa mekũrĩma na mone umithio tĩri-inĩ, wĩra no ũmwe ũgũkorwo ũtigarĩte, thoko ya maciaro mao. Mũrĩmi kĩrĩa endaga nĩ mbeca, tugaga bata thabuni nĩ mũbũyũ, koguo na tũngĩrĩma no nginya tũngĩetha thoko, na nĩkĩo toguo na ambassador wa Israel gũkũ ũmũthĩ ambassador mitwara methi cianja wĩra wa mbere ũigĩrĩki ũrĩa maraveo nĩ kwethera thoko indo iria ciakũrio Embu, indo iria ciakũrio Kĩrĩnyaga, nĩketha arĩmi namo marĩma na maveo njĩra cia ũrĩmi ũyũ makorwo magĩteithĩka na ũrĩmi ũrĩa.